Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru akoretwo ari umwe wa ateti a gĩtarũ gĩa gatagati arĩa marahurutagira ũrugarĩ wa itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI mbere ya marũgamĩtio nĩ igoti makĩragĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atĩ nĩ mekũmũteithĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ. The right honorable prime minister akisimama tu hivi peke yake 40% of the country iko locked. Hata hajaangalia hata deputy ni wa kutoka upande gani, kumwongezea tu ni kumjazia, wengine bado wanatafuta. No kwa ihinda rĩu Waiguru akoretwo agĩcenjia mĩrũgamo yake kumwakororohia ngoro na rĩu aroiga atĩ arona ta kayũ ka andũ arĩa mamũthurire gataratwarana na ĩmwe ya mĩrũgamo yake ũteti, na aroiga atĩ nĩ hĩndĩ ya gũcoka matũũra-inĩ gũthikĩrĩria na kinyi kũrĩa andũ ake marenda arore na arĩa Kirinyaga ĩrenda anyitanĩre nao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ndaugire niĩ ndĩrathikĩrĩria mũno makĩria ũrĩa andũ ma Kirinyaga marenda kũnjĩra. Ngari ĩrĩa marenda tũingĩre nĩyo tũgeka atĩa? Tũkaingĩra nĩndũ gũte mũndũ wĩthuraga. No ihũndũka rĩrĩ rĩtiũkĩte ũtheri. Waiguru aroiga atĩ riumagarĩtio nĩ thamanji cia EACC igũrũ rĩa marĩhi ma ciringi mirioni 52 cia ũgai wa mũgũnda wa thikimu ya Ngariama. Gavana Waiguru anyitĩrĩire atĩ hĩndĩ ciothe ahana ta mĩrũgamo yake ũteti ĩtarakenia andũ amwe arutagĩrwo mahahũra ma thamanji ta ici, no anyitĩrĩire atĩ ihinda rĩa gũikara na guoya ũyũ nĩ rĩkinyu mũthia. Waiguru augĩte atĩ gĩthurano kĩngĩtanwo ũmũthĩ hangĩkorwo harĩ na hinya gũtetera gĩturwa gĩake na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, na nĩkĩo arenda gũtacũkia makinya mangĩ marĩa mangĩrĩkĩrĩria na gwetha kĩama kĩngĩ. No na atanĩrĩire kũrĩa arathamĩra, batuni ya kĩama kĩa UDA nĩ yambĩrĩirie kũmũnyita ũgeni ĩkĩmwĩra atĩ gũkũ nĩkuo iroto ciake cia ũteti cingĩkinyanĩra. Nĩ ũndũ thiaga ũgu andũ makanjĩra ngavana nĩtũkwendete mũno, no ndĩrenda ũrorie bagiria wĩkĩte atĩa wĩingĩrĩte ona undeo ara marecira mete mũrumu magotagwo matũkorithi tũmbendumu mũndũ ageciria atĩ no athire tene wĩciria atĩ gũteithwo nĩ gĩũto. No kaunti-inĩ ya Kirinyaga itua rĩa Waiguru nĩ rĩa bata tondũ no rĩcenjie mathabu ma ũteti na njĩra nene. Wa mbere angĩthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA arerĩkana atĩ no erũhie ũrugarĩ wa ũteti gatagatĩ gake na mũmbunge wa kaunti wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũnyoteire tigiti wa kĩama o gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa gavana, na andũ amwe marona ta ũtongoria wa UDA ũngĩhũthĩra mĩario kũhorohia ndũgamano ĩno handũ ha ithurano cia wamũrani. Arĩa angĩ manyoteire gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga nĩ Martha Karua wa NARC Kenya, gavana wa mbere Joseph Ndathi na mũnini wa gavana ihinda-inĩ rĩrĩ Peter Ndambĩri. Gĩtĩ kĩa deputy president kĩagĩrĩirwo nĩ kũbea mũtumia na atumia mwĩyendage na ndĩrauga mwĩyendage nĩ ũndũ wa andũ mũtigatuĩke no kũthurana mũrĩthuranaga. No he arĩa marona ta gavana Waiguru angĩthamĩra mwahũ-inĩ wa mũnini wa president angĩcenjia mathabu morĩa William Ruto angĩgathura mũnyitĩrĩre tigiti-inĩ wa gwetha gĩturwa gĩa president, tondũ Waiguru aronekana ta angĩmathĩra mweke wa mwanya arĩ mũtumia wa mũmwe gatagatĩ-inĩ ka arũme arĩa manyoteire mweke ũyũ batuni-inĩ ya mũnini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.